ithe witũ wa igũrũ, nĩ ngũgũtũũgĩria, nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa thikũ icio ihĩtũkĩte, nĩ ndĩrakũgatha na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ithe witũ, na mahinda-inĩ ma baba witũ wa matu-inĩ watũnengera ma rũcinĩ magũka kwĩitũrũra baba witũ wa matu-inĩ na gũgũcokeria ngatho. Aria nani ndagũthaitha nĩgetha hote kwaria na ndungata ici ciaku nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Richard wa Ngugi, na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩmũkenagĩra Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake iria heire na iria njĩkĩrire, ngĩgĩa na ndeto ĩyo njega ya kũmwĩtĩkĩra, ngĩgĩa na ndeto ĩyo njega ya kũmũrũmĩrĩra, nĩ tondũ anjĩrire wega atĩ ingĩtũra buataga ma gũkũ thĩ na ma mwĩrĩ marĩa matagĩrĩire, ndirĩ hĩndĩ ngona ũthamaki wake ona rĩ kana rĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtua itua na ngiumbũra mehia makwa marĩa ndarĩ namo na marĩa ndekaga, na ngĩthambia na thakame ĩyo yake yaitĩkire mũtharaba-inĩ, na akĩnjĩra wega kuma hĩndĩ ĩyo na nginya rĩu thiĩ na ndigacoke kwĩhia rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ, nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ, nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ ũndũ ona wa kũruta wĩra hamwe na niĩ, nĩ ndĩmwenda na nĩ ndĩmuonaga. Andũ akwa nĩ ega, matirĩ na ũru, ona gũkorwo mwarĩ wa ithe witũ ndaraigua wega mũno, no nĩ iru rĩake, ndiũĩ kana nĩ heho kana nĩkĩ rĩkerwo oro ũguo, no rĩu nĩ athiĩte aiguĩte wega nĩ tondũ nĩ arahota gũthiĩ na kumagara o hanini. Ũguo nĩ twĩhokete Mwathani na nĩ tũmwenda nĩ tondũ nĩ arathiĩ atũmenyithĩtie wega atĩ itindi rĩrĩ no nginya tũrĩhĩtũkĩre na no nginya tũrĩthiĩre na no nginya atũhotanĩre. Bwana asifiwe. Nĩ aheire ngeithi o hamwe na tũcũcũ twitũ tũkĩte gũtũcerera natuo kũrĩa mũciĩ, na njĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra? Aya nĩ wega, ndikwenda kũmũikaria arĩ na ithe witũ. Rekeni twĩingĩre kiugo-inĩ kĩa Mwathani kĩrĩa niĩ kĩndeithĩtie na kĩrĩa gĩkũmũteithia oro na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Kĩongo kĩaguo rĩ nĩ Ngai hamwe na andũ ake. Ngai hamwe na andũ ake, Ngai nĩ akenaga. Ngai ona rĩrĩa kũrũgama toguo ndũgamĩte mbere yanyu ngamwĩrorera na inyuĩ mũkanjĩndorera, we nĩ ahota gũthoma ngoro cia andũ ũrĩa niĩ itangĩhota kũmũthoma. Ngai nĩ akenaga mũno makĩria rĩrĩa arona andũ ake mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kũmũgocithia, arĩa maraheo indo makahota gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arĩa maraheo ona mawĩra na makaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũgocithia Ngai na ya gũtũma Ngai onekane na ya gũtũma Ngai endwo. Ngai nĩ akenaga mũno. Ngai nĩ ahotaga kũruta wĩra na andũ acio mũno makĩria ategũcoka na thutha oro na hanini. Ngai ndathuraga oro na hanini. Wamwĩtĩkĩra na wamwenda na wamũrũmĩrĩra na ũrũmĩrĩre maathani make, Ngai ndarĩ hĩndĩ akauma njĩra-inĩ ciaku. Ngai hamwe na andũ ake, ona gũkorwo ihinda nĩ rĩritũhire ta ũrĩa tũrarĩo no mũndũ rita rĩake, ona rĩhua nĩ atĩa, ona tũgerere kũ, ona tũnua tũtũ tũtũre twĩohete, Ngai hamwe na andũ ake nĩ akenaga, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrĩkĩro. Ngai nĩ akenaga na andũ ake. Keni twĩingĩre kiugo-inĩ. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu. Tũngĩcoka na thutha hau mũrango-inĩ wa 7, ndungata ĩno nĩ ĩraheo, Ngai nĩ araheana ũira wayo ndungata ĩno, na nĩ araheana na kuuga wega atĩ
ndungata ĩno nĩ ndungata njĩhokeku, nĩ ndungata ĩmwendete mũno makĩria mawĩra-inĩ make, ciĩko-inĩ ciake, ona maũndũ-inĩ make. Ndungata ĩno kũrorwo nĩ Ngai na kũmĩbara wega, nĩonire wega atĩ nĩekũmũhe wĩra, nĩ tondũ bũrũri ũcio atũire andũ nĩ magarũrũkĩire Ngai na ciĩko ciao. Andũ nĩ magarũrũkĩire Ngai na gwĩka maũndũ marĩa Ngai atamakenagĩra. Andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩka ciĩko citagĩrĩire, citakenirie Ngai oro na hanini. Arũthĩrĩria bũrũri akĩona gũtirĩ ũngĩ tiga mũndũ ũgwĩtwo Ayubu na nyũmba yake. Ayubu nĩ atũmire ona indo iria tuonaga ũmũthĩ ũyũ cia gĩthaka na iria tũikaranagia nacio, imwe ciacio citũre muoyo. Ayubu nĩ aririkanirwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania, nĩ tondũ aheo wĩra wa gwaka thabina Ayubu nĩgetha akehonokia. Rũruka rũrũ rũkĩmemendwo na rũkĩnyarirwo na rũgĩtuĩka rwa kũninwo, ndakananiinanĩrio hamwe nao. Ayubu nĩ aheirwo na akĩrwo wega nĩ Ngai wake thabina ũkehonokia. We mwene na nyũmba yaku, we mwene na mũtumia waku na ciana ciaku ithatũ, Hamu, Shemu na Jafethu, ciana ciake cia arũme hamwe na atumia ao maingĩre thabina ĩrĩa ũgwaka. Gĩcigo kĩu kĩa mũgwanja nĩ kĩheanĩte kaũndũ kau gothe, ũrĩa gwaka thabina, na kĩheo nginya ithimi ciothe. Ũngĩthoma nĩ ũkũigua ithimi ciothe cia thabina ĩyo na kĩrĩa egũthiminda nakĩo thĩinĩ wa thabina ĩyo, nĩgetha maĩ matikanaingĩre. Ndungata ya Ngai ndĩhutagio nĩ thahu, ndungata ya Ngai ndĩhutagio nĩ maũndũ matarĩ mega. Ndungata ya Ngai ona ũru ndonaga, nĩ tondũ ũru ũmũkoraga akagitĩrwo nĩ ũndũ wa ũthingu wake, nĩ ũndũ wa wega wake harĩ Ngai. Nuhu, thank you very much. Nĩ tondũ mũndũ nĩ athiaga mũno na andũ aya mahuanaine mũno, no ũyũ rĩu nĩ Nuhu ũraka thabina. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu ũraka thabina, no ti Ayubu. Ayubu arĩ na ũhoro wake mwanya, no rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩgũthiĩte ngoya rĩa Ayubu. No rĩrĩ rĩtwa rĩrĩa ndĩraria igũrũ rĩarĩo nĩ Nuhu. Nuhu nĩwe waheanĩirwo ũira o ta ndungata ĩno ĩngĩ ya mbere, no ũyũ nĩonirwo na njĩra ya magegania mũno makĩria, nĩ tondũ bũrũri wake nĩ wehĩirie Ngai, nĩ wagararĩte maũndũ marĩa Ngai endaga oro na hanini. Merwo matigane na maũndũ matarĩ mega, nĩmo makiragĩrĩria gwĩka. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ gwĩtwo Nuhu wacagũrirwo nĩ Ngai, na akiuga nĩ tondũ nĩ ndona wĩhokeku waku, nĩ ndona we wĩ mũndũ mwega, na ũrĩa ugaga atĩ wĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩguo rĩ nĩ ngũkũhe wĩra waku ũkahonoka we mwene o hamwe na nyũmba yaku na indo iria ngakwĩra, nĩgetha mũkahonoka na igatũra muoyo nginya matukũ-inĩ ma tũrĩ. Mahinda-inĩ macio Nuhu ndamakire oro na hanini. Nuhu ona ndoririe gwaka naki, Nuhu ona ndoririe gwetha andũ naki, no nĩ erirwo ake thabina. Na o ta ũrĩa gũtũraga muoyo, Nuhu akĩheo wĩra ũcio nĩ tondũ nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ aingĩ, ta ũrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ahunjia aingĩ matukũ-inĩ maya, tũkĩragwo mwĩrireni, reganani na maũndũ ma thĩ na ciĩko ciayo, ũkani thabina-inĩ ya Mwathani
mwerireni nigetha muhonokio uruni uyu wi mbere yitu. Nuhu ndamakire. Nuhu no kwambiriria mbiriiria heo measurement ciothe, no kwambiriria mbiriiria thabina, na thabina eno akimiambiriria ni ari na wira munene na wira muritu, ni tondu ti nyamu irenda gwakwo uguo oro na hanini, ni nyamu irenda material cine njega na ciagiriire. Na mahinda-inĩ ona marĩa ũngĩthomete ũhoro wa Ayubu nĩ ũkũigua harĩa andũ eraga reheni indo nĩgetha tũhote gwaka thabina ĩgatũhonokia. Acio nĩ kũmũthekerera, acio nĩ kuona monaga mũndũ mũkĩgu, acio nĩ kuona monaga mũndũ ũrigĩtwo nĩ atĩ areka, o makaigereke tũthiĩ na maũndũ maitũ. No we ũtaonaga wĩra waku wa kũruta-rĩ, we thiĩ na mbere. Na ihinda rĩgĩkinya arĩ na iria ithe witũ, nĩ tondu nĩ erirwo gũtigarĩtie tu o matukũ 40 nĩgetha mbura yure. Rĩu tondu ĩkũrĩka-rĩ, thabina ĩno-rĩ, ndakwĩra ũũ, we mwene na mũtumia waku na ciana ciaku mere matonye thabina-inĩ ĩrĩa, mere maingĩre. Ũhonokio wĩ free kũrĩ mũndũ wothe, ũhonokio wĩ free kũrĩ family yothe, ũhonokio wĩ free kũrĩ gĩkundi gĩothe. Haha-rĩ nĩwe wĩneane, haha-rĩ nĩ haku ha kũrega, na haha-rĩ hatirĩ mũringĩrĩrio, haha gũtirĩ gũthaitha. Nĩ ũrona ciĩko, nĩ ũrona mawĩra, na ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũrawona. Koguo nĩ itua rĩaku tu, we wĩ hau na ũrĩa ũraigua atĩ ihinda nĩ ikinyu, gũtirĩ rĩngĩ tũreterera. Na mũmenye ũũ, namba ya Ngai nĩ nyumu na nĩ yumĩte. Ndũkakene atĩ nĩ mũiyũro wa ũrĩa tũiyũraga. Namba ya Ngai nĩ nginyu, na nĩkĩo mũndũ aretwo gwake atekũrora na thutha, atekuga kana nĩ ngũkora gwĩ kũiyũre, kana nĩ ngũkora ndikuona ha gũikara. Namba nĩ wacheni niwaambie watumishi wa Mungu ama wana wa Mungu, siku hizi kama zile tulikuwa tunafikiria. Wakati huu sasa ni wewe na nyumba yako, ni wewe na kazi yako. Either ujue kama ni ya kumtukuza Mungu, kana ni uhoro waku wa kwĩkenia tu, ni uhoro waku wa kwenda kwĩyothobocerera. Indo cikuona nĩ nyingĩ, no haha nĩ harĩ na indo cia kĩrathimo na itarĩ cia kĩrathimo. Na sasa wakati huu rora ngoro yaku, kĩgongona kĩa ngoro yaku kĩna bata mũno, nĩ tondũ nĩkĩo kĩna mĩthithũ yothe. Kĩgongona gĩaku nĩkĩo kĩna ũhoro wa gũtua, kĩgongona gĩaku nĩkĩo kĩna ũhoro wa kũruta kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nuhu na andũ ake makĩingĩra, agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, indo iria cia mũgiro ũcioe cirĩ mũgwanja nĩgetha cingĩre thĩinĩ wa thabina ĩno, na indo iria citarĩ mũgiro woe igĩrĩ cingĩre thabina-inĩ ĩno. Hatarĩ ũndũ ũngĩ. Na mahinda-inĩ marĩa Nuhu akĩria ũguo, no kũhingwo yahingirwo thabina, na mbura ĩkĩambĩrĩria mũthenya oro ũcio. Matukũ 40 na ũtukũ, mũthenya na ũtukũ, mbura ĩkiura ĩtarĩ onekana. Oi, tũhingũrĩre Nuhu, oi tũgwĩka atĩa? Mangĩ makauga tũgũthiĩ irĩma-inĩ, kĩrĩma gĩgakorwo nĩ maĩ gĩgaturũrwo, makĩaga nginya kũndũ mangĩũrĩra, makĩaga kũndũ mangĩũrĩra. Andũ acio magĩkua othe, nĩ tondũ Ngai ekuga ndacokaga na thutha. Ngai akũrega nĩ akũrega, Ngai akwarĩria ũrege maita merĩ na matatũ, Ngai ndahotagwo, nowe nĩ ũhotagwo. Mbura ĩkiura na ĩkĩambĩrĩria. Thabarĩ ĩno rĩu twĩnayo, Nuhu rĩrĩa aingĩrire, Ngai nĩ amũririkanire, Ngai nĩ aririkanire mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, tondũ nĩona nĩma ũrĩa ndamwĩrire noguo eka.
ndanagiria nyamu cingire nigetha ikahonokio, ndanagiria karuka kaingire nigetha gatikana-honokio. Nuhu agika uria Ngai ekire na akihinga thabina. No Ngai ni mwega na ni mwihokeku, ni tondu mundu wake ndamurekagia oro na hanini. Mundu wa Ngai ndanogaga oro na hanini. Mundu wa Ngai ndari kieha, na nikio Ngai aiguage hakuhe muno nake nigetha matwarane na nigetha marute wira ona nigetha maikaranie. Bwana asifiwe. Nituragerera mahinda maritu muno makiria ona tamaya tondu tuhandu hatuone maundu tamaroka wega. Turona riu maundu ni guthuka marathuka. Niwaigua toria mutungatiri atwira tene kuigua turaiguaga, no riu nitweyoneire na maitho maya. Nie ni ndioneire nginya ona nyumba itu mahinda-ini maria twehereirwo ni maitu gitu munini guthii uguo ngikora muru wa maitu uria mukuru kuri nie anyitetwo ni homa iyo nene na agithie nginya Naikuru ngimutwara. Na mahinda-ini harakati cio ria twathiaga tukimuonaga wodi iyo yothe yacokire kihingwo na gukirehwo ithimi na makirwo othe mena corona. Wodi nyima ya Naikuru gukianirirwo ni hingwo na kwirwo gutire mundu uri ukaga thibitari yo kurora murwaru. Nacio ari umwe cio witu agithamio na agitwarwo kungi, magithamio na magitwarwo kungi. Ngai ni mwega na ni mwihokeku, ni tondu athie kuu kunina wiki igiri mundu utahotaga kwaria, mundu ahuhagia keinainaga aumire kuu eno hotani. Bwana asifiwe. Akiume no hotani na akiore ogwa my brother kana gake kana vio gakwa nako nikanyitetwo niguo no ni wewe twarite ni mundu mugima ni tondu ena mucii wake. Athi akigwa ni ndiraigwa homa iria itari ndaigwa ni ngwenda guthimwo akiona onaguo nake agikio kuria thiini aikio kuu thiini kunina wiki igiri nake aumire no hotani. Ucio ti Ngai, uyu ni Mungu. Andu a Ngai rekeni tuikare maguru-ini ma Ngai, rekeni tuikare rungu rwake, rekeni tuikare ithagu-ini riake, na maundu maritu ni marithiaga makiheraga. Mwathani arogocwo. Na niguo ndungata ino gwitwo Nuhu yekire nigiathika nigitikira indo icio cieke ati no muthenya umwe mbura ni yakeire matuko mathira na mathira. Nuhu nigetha etikie twiguaga ni ndutura aikirie na iguru na ihuru ritiacokire no ndutura ni yacokire itari na kindu akimeikia ria keri ni tondu mbura riu nikire riria athire ndutura yokire na ithangu ria mumerano ria muti wa mutamaio ikiingira akimigucia haria iguru ikienda kuingira akimioya na akiona mahinda-ini marionire ni ndutura iria na ina kanyamu koguo akimenya thini eka ati mbura ni yakeire na mai ni mahuhu hau noguo Ngai amwirire Nuhu uma na andu aku, uma na mutumia waku, uma na ciana ciaku, uma na atumia ao, uma na nyamu icio. Korwo Nuhu ari mundu muru angemire na andu ake ahingiriria aria angi endwa Mwathani haria turigiceirio niho. Reke tuone mundu ucio ni Ngai, reke tuone wira ucio ni Mwathani. Ndukone atiriri niki ndiragerera maundu ma maritu, niki ndireka kaundu gagathata, niki ndirambiriria biashara igacoka na thi, niki nduire na biashara yakwa na nditheremaga. Eterera Mwathani. Ngai ni Ngai ndaceragirwo, Ngai ndahotagwo. Nuhu akiuma mahinda maria Nuhu aumire ni mandiko megutwiraga wega ati kuma uguo ndambiriirie kuroga na iguru ni aiguire ngoro yake yahoteka muno. Githe Ngai wi Ngai, githe Ngai wi uhoti, githe Ngai we niwe oyo erorera bururi uria uhuana, ona uria uthakarite, ona uria mahonoka.
ona haria mari tita haria areciragia akigwa magoro-inĩ ma Ngai na akiuga wega atiriri niki ngicokeria Ngai ngatho nakio niki ngimucokeria akiona wega o indo iria ari nacio no cio kuruta iria itari mugiro iria igukenia Ngai akiamura indo cia imwe iria njega itari mugiro akiamurira Ngai na agithondeka kigongona kiega nigetha Ngai akenio nikio na riria kigongona kiu giathia na mbere gikihiaga riria kiambiririe kuruta mucingo wakio kana ndogwa kiambiriria guthie nigetha arufu iguo Ngai agikenio ni ndeto ĩyo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni atia wikirwo ni Ngai, ni atia wanathugundirwo ni Ngai weka ukona hihi tari hinya waku hotwo ni uhoro ucio reke Ngai akoragwo ari na mbemwe ati kaundu karia ureikira karia utareciragia gatigũthie wega gagathie wega rahira Ngai no mucokerie ngatho. Ngai ni akenagio ni ngoro iria hehenjekaga ni ngoro iria cokagia ngatho ni ngoro iria inyihagia. Ngai ni akenagio niwe muno ni tondu ni onaga tithero wira wakwa ndonatuika wa tuhu tithero ndungata ĩno yakwa ona itagwo ng'ania ni tondu ni endaga mundu na ritwa riake na mugambo wake we witanire ni augaga ati Richard we uyu Richard ndimunetio na ndimwikitio ĩno ni ndungata yakwa na ni ngumuhingiria. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mundu gwitwo Nuhu ekire akiruta na Ngai akigwa mucungu ucio niguo twerirwo ni mandiko wi mwega ni muruki uriku kana ni arufu iriku yumaga hariwe. Ngai akona tithero Kamau uguo niguo ucio niwe iyo ni ndungata yakwa mere ni ndungata yakwa ni tondu ciiko ciake mawira make ni mega na ni magiriru na ni ngumurathima. Nuhu akihonokio na akiheo maundu manene na akirwo wega ati indo icio ciothe uraturaga nacio ndagutua muthamaki wacio ucithamakagire nigetha uture muoyo nigetha uhote gutwaranaga nacio ona nginya umuthi uyu. Ni undu ucio ri endwa Mwathani rekeni tutige kwira rekeni tutige kwimena rekeni tutige kuona undu uyu ukite ta ukite uri wa gutugia undu uyu wina gitumi maitho-ini ma Ngai ni uri na gitumi maitho-ini ma Ngai. Rekeni tunyenyage rekeni twenyihie ari na ario ithe witu rekeni twathikire Mwathani kuringana na uria kwagiriire kana na uria turerwo ni aria anene aitu ni tondu ni twiritwo wega ati tumatiage na tuiguage watho wao na tondu riu ni tukinyeirwo ni uhoro na tukerwo wega haha riu tihamu bururi kuhingwo haha riu ni mundu emenyerere na nyumba yake mundu emenyerere na nyumba yake na amenyerere uria ungi. Bwana asifiwe. Ndio uhoro wa kuonohana orona hanini ekira maski ihinda nireguka na ici tutikaciona ringi tukagiaga na history no riu tondu ciehore ona twatuika ni turaigua rugari muingi muno na tukaigua guo titaguo rekeni tuhitukire tu ni tondu ihinda niriroka na ni tukwaurwo uguo niguo Nuhu aurirwo maria mothe ari naguo. Reke kigongona giaku ukihurage wega reke kigongona giaku kirutage mawira maria magiriire reke kigongona giaku gicokagerie Ngai ngatho mahinda-ini mothe. Riu twina ihinda twiritwo ni thiini wa kanitha witu ati ni hari na ihinda tuhetwo ria tariki 13 ria gucokia ngatho mundu na family yake mundu wewe okorwo we wiki ni ihinda riaku riu ria kumenya ni atia ngwikira Ngai ndukarore mundu na nie ndukarore ona hanini tondu nie ni ndirorora na Ngai wakwa ni atia ngwika nigetha Ngai ukene wi matu-ini ni atia ngwika nigetha muruki wakwa Ngai
ũwĩtĩkĩre, ta nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho